Hello guys, ni yetita kusanyo junior, mwini wanye bosi ya kukosa mwadhani. Na omothe, I birthday ya Jesu Kristo, turame kogoira omothe, mwili 25, dideba. Ikieda kwe dideri fans akwa, othe, Christmas icheka, ine huiro ni radimo, I huiro ni gikeno, na mcelebrate. Na musokalie kai gatho niko koro muthenya wa muthenya atukinyithi ikemwedithiria Christmas njega na mwaka mweru wena umithio wa 2020 leke tusokie gatho muthi niko koro ate we wena family ugothi gukenerera nayo Christmas wena asiyali uthi ukenerera nao Christmas niko koro tio de turathimito na asiyali yari kana you know, no, ona gitumi tu ya gucokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi ni hau agukinyitie. Tarora taririkana ira hari orari. Taririkana. Ririkana muthenya ũrĩa waturĩtie maru ũkĩhoya. Ũkĩhoera kĩrathimo kĩrĩa wĩna kĩo ũmũthĩ. Ũkĩhoera nyũmba wendaga gwaka na ũmũthĩ nĩ ũmĩakĩte. Ũkĩhoera ngari wendaga kũgũra na ũmũthĩ nĩ ũmĩgũrĩte. Tiga kũriganĩrwo nĩ macio mothe. No wage mbeca ũmũthĩ. No, wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Subscribe to my YouTube channel at year 2020. God is taking us to another level.